Ngatho cia mwanya muno studio na ni matogwo watariria umuthi turakorwo tukirora uhoro wigainie na mihinga ire igumeire ruhonge rwa githomo na ndikire na munyaka gukorwo nginyitanira na nyitite mi ruhonge rwa githomo ro hamwe na aciari nigetha makorwo magitutariria hihi ni mihinga iriku marakorwo makigeria no kuhiriria haha wanjitie na ritwa no utire witagwo atia na hihi tutaririe ni mihinga iriku iragumira ruhonge rwa githomo. Hama ritwa jetagwo Faith Mwangi na ndiraga na rights cia ciana na ndi muciari aria maraingiririe ciana grade 10. Wa mbere mihinga iria turacemanirie nayo ni miingi muno tondu wa mbere ciana icio iriria last year netwekithirio exercise ya guthura macukuru na warora ciana nyingi itietirwo macukuru maria mathurire iria twathurire totaru mwana wakwa etirwo Meru ndie ka kwena cukuru teo Meru na yari ndi kono na ndigitwara mwana ndi Meru kogwo na kindu kere na muhinga wa keri ni gucenjania macukuru nigetha urehe mwana cukuru iri orona tondu one of the things tuonire ni aciari aingi matioi about pathway kana ukamenya mwana waku niki arenda gwika kana strength yake kogwo andu aingi menda o cluster cukuru kuringana na ritwa ti kuringana na kiria iraheana na igituika a lot of confusion wa keri confusion ya keri ni uria capitation cia cukuru taru mwana ningirire ni makingirire grade 10 mathomo maranjiria last week to nginya na mafuku matiaheanitwo alimo matire sure kiria marathomithia akora ngoneta mwana for example mwana wakwa thurete geography history and citizen na CRE akerwo cenje geography business. But you see, already nemogete mako offer geography, but now mad decide ko offer business. Ko there is a neharina changes, shirathi na bere on, na ile ginya ciari matari aware of. Hana terina a lot of confusion in the system itself. Njetago Betty Njeri Hamud na ndutaga wira wa civil society na ngoragwo ndi community paralegal guko Kangemi. Ondo wa mbere kwaria githomo ni thina githomo ni thina na no twitikire oguo tondu undu wa mbere githomo giki gia CBC ni kiega tugikirora uria githondeketwo no haraka iria thirikari yahuthirire iyo ni kiu ni kihingisha kimwe tondu ni magirirwo ni make mamiambirie na faces nigetha andu ciana na aciari mahote gutwarana no undu ungi urarehe thina muingi muno ni uhoro uyu wa kuingiria ciana ici cukuru ni uramenya aciari matiamenyaga ati grade 10 is like secondary school matiamenyaga uguo riu macokire kuhurwo ni butwa ndagika ya muico makirigwo haiya kari kirathie na mbere ciana ici guthie gutwarwo cukuru ri ona president yakiuga mathie matari na uniform ri na mathie uria mahana ri hau ni thina tondu weta makawe we head teacher wa cukuru ciana imwe ni iroka nginya ina uniform ya primary na ciana iria ingi na uniform ya secondary ona ciana ni kwambia kubuliana na ni gukorwo kwina mathina maingi muno no kore na ninge ona coordination ya maundu mau ri ona coordination ya maundu mau no thina mutheri ngatho otogwo wakigwa studio ucio niguo woni wa aikari na nyitite mi sector-ini ya githomo makiuga hari na bata gukorwo tukiagirithia ruhonge ruru rwa githomo nigetha gutigirira ati nitoko tukingethanira na mihinga ira iragumira ruhonge ruru handu-ini ha Inooro TV kuma guku mwena wa Kangemi gicigo mbunge kia Westlands nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa.